Thibitarĩ wa Cure AIC Kĩjabi nĩ ũmwe wa thibitarĩ nini gũkũ bũrũri-inĩ iria irigitaga mũrimũ wa kuogoma kwa mahĩndĩ ma magũrũ na o kiumia nĩ ũhotaga gũthĩnja makĩria ma ciana 10 na o mwaka ũkĩrigita makĩria ma ciana 2000. Clubfoot alone in this country, we get about 1,300 children who are born with clubfoot, and that is only one condition. We have other children who are born with board legs. We have others who are born with, spine problems. Nĩ wĩra ũkoragwo ũrĩ mũritũ kuona thogora wa ũrigiti wambatagĩra kumana na igoti rĩrĩa thirikari ĩrĩhagia indo iria ciumaga nja ya bũrũri na iria itaranagĩrio na indo iria cihũthagĩrwo nĩ arĩa marĩ mawathe. Nĩ hakoragwo thĩna ha mũrigitĩre tondũ thirikari nĩ yagĩrĩirwo ĩtũiguĩre tha, at least ĩtũheage ta onokorwo nĩ nuthu ya mbiri ya thibitarĩ nĩguo tũkĩhote kũrehaga ciana citũ gũkũ. Ta ciana ici 10% ũguo cia kũndũ kũingĩ nĩ iciaragwo na mawathe, no maita maingĩ gũkorwo ciana ici nĩ ihithagwo, koguo ti raithi kũmona mũtegũthiĩ kũmetha. Ũndũ ũyũ ũgĩtũma ambunge kuga nĩ mekũhĩtũkia watho wa kũgitĩra arĩa marĩ mawathe na kũũria thirikari ĩkoragwo na kĩgĩna kĩa mwanya gĩa kũmatangĩkĩra na kũrĩhĩra arĩa mararigitwo mawathe maya thibitarĩ-inĩ. Introduce a bill where there will be capitation of corrective surgeries. There will be a fee that the government pay for every Kenyan child that require corrective surgeries, because it will be cheaper for the government to have a person who is not disabled than to maintain a person who is disabled. No ngorwo ti special hospitals nĩ ciagĩrĩire gũkorwo na honge cia andũ a disability thĩinĩ wa thibitarĩ ciao. Twathiĩ Kiambu, tũthiĩ Tigoni, tũtigĩrĩre atĩ hena honge harĩa mũndũ wĩna wathe angĩkorwo akĩrigitwo ũrĩa kwagĩrĩire. Honge itiganĩte nacio ikĩyumĩria na kũigua ihoya rĩa kũheana ũteithio nĩguo thibitarĩ ta ũyũ ũhote gũteithia aingĩ arĩa meyumĩria kũrigitwo na marĩhi mao makagũithagũithio nĩguo mahone. Ciana 10 harĩ 100 iria iciaragwo matũra-inĩ gũkũ bũrũri-inĩ ikoragwo na wathe ũngĩrigitĩka, na thogora wa igũrũ nĩ ũtũmaga aciari amwe mahithe ciana icio. Rĩu rĩtana rĩgĩikio kũrĩ thirikari kweheria na kũgũithia igoti rĩa indo iria irigitaga mawathe macio nĩguo thogora ũcio ũcokacoke thĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma thibitarĩ-inĩ wa AIC Cure Kĩjabi, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.